Kũringana na mendekithia ma bajeti ya mwaka wa 2024-2025, ofisi ya munini wa President Rigathi Gachagua irenda guthukirwo ciringi bilioni 1.2 niguo guthondeka na gucenjia uthio wa wabici yake ya Harambee Annex na muciĩ wake mwena wa Karen. Wabici ya Harambee Annex irenda milioni 460 guku muciĩ wake wa Karen ugitanya kuhuthira milioni 660 na oroho ikienda ciringi milioni 250 niguo gutwarithia na mbere mbara ya kurua na unyui wa njohi na ndawa cia kurebia. No ndumiriri iria irekereirio ni ofisi ya munini wa President Rigathi Gachagua niteanĩirie ndeto ĩno gũkũ makiuga niguo gucenjia uthio wa ofisi ya Harambee Annex muciĩ wake wa Karen na Mombasa marenda milioni 300 kuona ikoretwo itirikĩtwo makiria ma miaka 15 ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũthũka kwayo oro hamwe na kũgwa gwa ikĩro cia ũgitĩri. Iguru waguo munini wa President arenda milioni 100 cia kugura ngari njeru kuona makiria ma miaka 10 ofisi ĩno ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na ngari ngũrũ ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ngarama nene ya gũcithondekithia o hĩndĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.